Rũcinĩ rwa muthenya wa Kiumia nja ya kĩhingo gĩa thukuru wa airĩtu wa Isiolo nĩ gĩkundi kĩa aciari arĩa marĩ na kĩagago makĩenda kũmenya igũrũ rĩa ciana ciao kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba ya toro thukuru-inĩ ũyũ ũtukũ wa muthenya wa Jumamothi. Kũratuĩka mwaki ũyũ ũratuthũkire arutwo marĩ irathi-inĩ, gũkĩrĩkana gũtirĩ ona ũmwe ũgurarĩte, ũhoro ũrĩa ũma waguo no ũheanirwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ na o mũciari atigĩrĩre nĩ ona mwana wake. Lakini tunazuiliwa nje, sasa ni makosa hiyo. Kwani ni nini kwa ndani wasasi ile jana walikuwa wapi walimu sasa wanazuia watu? Wakae hata kwa nyasi hapo. Walikuwa wapi jana? It's about 10 now. Still wazazi wako nje ya gate. They are panicking, they are worried, they want to know where their girls are. Aingĩ a aciari aya mohete thabarĩ kuma kũraihu magĩũka kũrora ciana ciao, no matigana kuona mũndũ wa kũmera atĩa kana atĩa, kĩmako kĩrĩa marĩ nakĩo gĩkĩoneka mothiũ-inĩ mao. Inasemekana hakuna wale wameumia, but we are still to wait for the official confirmation from the school and police. Gũkorwo ũyũ nĩ mwaki wa kerĩ thukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ nĩ ũndũ ũratũma thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũhinyĩrĩrio gwĩkĩrĩra ũkinyanĩria wa mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo ya kũiga ũgitĩri wa arutwo rĩrĩa marĩ thukuru. The high time now we implement the safety protocols in the schools. It's unfortunate hata hii county yenyewe if kama simamoto ingefika izime hiyo moto hata karibu yote, it was not available. This is a school just here in town, na zile ziko ndani, kama ni moto kama hiyo ingetokea, what would have happened? Hathara ĩrĩa ĩtigĩtwo na thutha nĩ mwaki ũyũ nĩ nene, kuona indo cia arutwo matanyihĩire 130 arĩa marakomaga nyũmba-inĩ ĩno itinahota kũhonokio ona kĩna ciothe ihĩte igatuĩka mũhu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.